Rĩrĩ kũrerĩkana atĩ kũrĩ na mũbango ũrathugundwo nĩ ang'ethanĩria mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa kũmũhagũra, kũmwagithĩria kĩene kana cierĩ. Ũrĩa ũrarĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria nĩaingĩrĩte ithabu-inĩ rĩrĩa maroiga atĩ rĩthugunda ta rĩrĩ rĩna ũtingiaru. Niĩ tondũ ndirĩ ndareha ũru na ũru, I will not agree for the deputy president to be impeached. Yeah? As long as I'm alive, sitakubali akuwe impeached. Tulikota kule haoru na ke. So I have released him on a free bond. Hakuna shida. Lakini lesson tutasoma. Na saa hii mimi nitazunguka hii mlima kuongoza watu na ile akili nimesoma ya mahesabu ya kupita. Ndigetekera rege tuweke mathabu mawana turutie andu kuria tumarutite tutakomenya kwa tumaroretie tundu tinindika tukuite andu milioni 10. Kuria augite atĩ nĩ mathabu matarĩ na ũgĩ angĩkorwo kwĩna mũbango ta ũyũ no karĩkĩrĩra na gũthingithia gĩtarũ gĩothe gĩa gatagatĩ. Athugundi magĩciria atĩ marenda kũherithia mũndũ ũmwe. Mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Ndagĩtarĩ Gathoni wa Mũcomba. Na hĩndĩ ĩngĩ tũkĩambia bara, mũndũ akambia bara akamenya kũrĩa arĩrĩka atĩa arĩrĩkia, tondũ rĩu nĩ muona bara ici citũ kwambia haro tũtamenya kũrĩa arĩrĩkĩra. Ndio hata wengine wamepata nafasi wakaingia kwa serikali. Gĩkũyũ ndamuria na gĩtĩo no tũkorwo tũtendaine no rekei tũikare hamwe. Cũcũ witũ anjĩrire Kamau mwerũ nĩ airaga. He Kamau tũratengereire na wendo no Kamau mwimenyerere nĩ airaga. Mathiko-inĩ ma mũmemerekia wa ihinda iraya Profesa Ngugi Njoroge, atongoria aya maugĩte atĩ thutha wa President William Ruto gũtabania mogarũrũku thirikari-inĩ yake nĩ ihinda rĩa gĩtarũ gĩkĩ kũnyitana. Kuria akĩnyitĩrĩra atĩ gũtekũmakania andũ a gĩtarũ gĩkĩ arĩa mamũrĩtwo, ũritũ wa bũrũri wa ngema thirikari-inĩ ya William Ruto nĩ ũrathingithirio. Wakati wa hii reshuffle ilikuwa hapa juzi, wengine mumeona wameleta ma superstars wao. Simumeona Joho, simumeona Oparanya, simumeona John Mbadi. Sisi wale wetu wamerudishwa, wamechaguliwa. Onogithie encyclopedia ndũngĩmenya mũndũ aimĩte naku na arorete naku. Na mbogo ciĩ hamwe ciĩ ciothe no irĩ haro ciacio, no ciĩrũru-inĩ cikaraga ciĩ hamwe iroretie mitwe mwena na mwena makirora thu nigetha thu ingĩũka ciũmbanĩre. Ngenda kũririkania Mũgĩkũyũ atĩrĩrĩ, no tũkorwo twĩ tũmaũndũ twitũ tũtũgiaga, no gũkorwo gwĩ tũmaũndũ tũtũmaga twage kuonekana twĩ kĩndũ kĩmwe, no ithuĩ no mũhaka tũhane mbogo. Akĩaria na Inooro TV mũthenya wa Kiumia, Rigathĩ augire atĩ nĩ eharĩirie kũng'ethanĩra na mũbango o wothe wa kũmũrutũrũra gĩturwa-inĩ gĩake, na akĩruta rũri rwa atĩ ũngĩkaumbũka nĩ ũgatiga nguraro nyingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.